na leo wewe kwa kule still le ni mweri 14 rule rent yes brain ikakwira ati ona icio wena cio muko ri tinjiganu ona tinjiganu ne brain irakwira aiko tinjiganu reke ali urete na handu ngikona ingi ikaraga gukwira ati riri tinjiganu we nwanyita ikaraga tinjiganu we no kono acionokia ri ni ungikongerera tungi tunini ciike atia cigane no ya erekagira mwaki hau ekarengera mwaki hau tu ureka atia ukanyora rucio gwake ari rege ciuma ngiri ya kana ithano ri gwake ari na rendi yangu ni ngiri 10 ri rendi yangu ni ngiri 10 ugacemania na ingi ithathatũ kana mũgwanja angiri gakwira atiriri nona riu koire ithatũ nona nyua ri ndio kigane cia kuria rendi one niko prendi yako safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon ni nani getwo kata tukihomoka yes one of the great gospel hits It's a nice song yes yeah it's a nice song and a very nice song ukithikiriria ciugo utakuririkana mwini ona kana uge ndumui ikaboti ndumui uge ndumui just a good song rutha taisi ndiramenya rutha taisi akiriti uguo ndikona nicho no kohe mundu amuna ni mahura riu marorete kuga kone thimo uya ndege mwa gahurire mutingiconoka nimwijira mami muri aguruki na ndi muyagira ndawa mathare kogona mungiuga ati nie guti mungiuga ati ndu muziki tumakia mami da makagari mwana wakwa kaya twarira na kesio athuri acio ndawa ndirire mamu wao mamu wao tuli aguruki no tuyagira ndawa mathare okomona mugeithie ngageithike muno had a very successful event hari safi no oro mothe tugare ma mwathani na taru kuraura taru na kuraura by the ndui kana no amenya by the way taru kuraura murimi ni kuhanda arahanda yes bebe ni arikitie kuhanda na mboco mugunda sawa uritumiriyo na thara ni na ndakuria maundu matiko maiganaine asa taru no na athaki a muvira orona muvira wa thirari u wakiri ari ino ya ligi ya Ngeretha ri egethirwo mamba kuhuruka ni makahuruka ukaiguaga ona he muthaki wono Mombatha yes okitha kuhuruka andu aya riu wonaga ithuĩ uri ithuĩ ni ithuĩ tugakua tugakai karumbeta kiuo na tukora tumiango-ini ya gwetha ukora igwe karumbeta karaguo ukirema akwira ati ni kuna rumo kwivanga muno ona tare even as you are speaking yes ni kuri mundu ungikwira kuria riera ririega no kaigua kwira ati riri ni thabari cia kwamba itheyo bangaga kuma mweri wa kana all the way kinya mweri wa 6 yes kana akieherera riu heho ya Kenya kana mbura teno eraira no gacoka kaigua mundu ucio ni wa Gatundu ukarigo kai wewa arumire ngai Ndaka dale holiday Singapore ndirakorwo ni John Juma riwa thaa 2 cia utuku ri ndirakorwo riakanite wega muno Britain kura UK ni riakanite wega muno ni thaa 2 cia utuku riakanite wega muno ona meja nwanyita thaa 2 cia utuku ukuga mundu agatundu akwira atiriri ati ni vacation ciakwa ri yes nenda gucioya kuma nona especially I always take 2 months yes 2 months na ndicioyaga kuma mweri wa kana guthii kunginya mweri wa 6 yes mid April nyenda mid April nginya mid June nyenda ngakorwo ndi Britain yes ukamuria ugika atia to ukihuruka ndamanyira mutorera uri mukuhi muno kuhuruka yes wewe guku ona thaa ici oragatha ciana kana niciikite homework na ni hingite yari wezo ukimenya ukirikana ati cukuru iracoka mande ruri raria bithi na ndui kuria kuma bithi kuma na cukuru iracoka mande na thukuru ni iracoka yes uko baithe ukagira gokoragia atiriri ikamuthara bo utarutaga wira
niguo oire kota wakaga tondu ndero ni muigai wa njoro ni o thina wakwa wathirire yes kwi oka mutharaba wi ukoragwo wi impassive kana uhuthagira andu amwe kana wi selective how comes yes oraigua ndirakwira maundu andu mabangaga and they do them yes they do them iso ni ringi na ringi maundu macio mabataraga kindu gitagwo ritual sacrifices here and there yes na kuringana na kiria urakiona ni ucoka ugakora mundu ucio nake ndendaga itherũ na wira we ni utigaga wira ukamba guthii kunyua nigetha ucoke wathũkũma mĩtĩ ĩrĩ ndĩngĩraga nayo rare nginya ũgetĩra mũndũ tondũ nĩũkũhota gwĩkĩra nyama kiro no nye cuba 4 aka mũndũ ũcio nakwĩra every year nĩathiaga vacation yes ũkarĩra ũkarĩ Ngai ũrĩ kwahoyaga kaguo karĩ Ngai no we ti atĩ ndũngĩhota aca ndũngĩhota no nĩwangĩmenya maũndũ maya namo mothe matingĩhithũrĩirie andũ othe aca mathithũrĩirie andũ othe by the way ona nĩ mahithĩtwo mũno imenyi na njũhĩga na we wĩ kĩmenyi tondũ we ndũkindagĩria nginya wĩra-inĩ andũ moka magakora nĩ ũtiranĩtie wĩra wĩ njũhĩga we ĩyo na ti thikũ ciothe ũthiaga yes it's known yes na nĩ ũrakira ũkoria kau gũikaraga atĩa ũgacoka riguo and it happens by the way ndũĩ mahinda namo maheanagwo nĩ mwathani nĩ akũhete mahinda ihinda rĩrĩ tũrakĩaria ũhoro warĩo wakoraga na nĩ ũkoraga by the let me tell you na nĩwona ithuĩ rĩu andũ aya twĩ haha mũndũ wĩna atĩ ndarĩ sawa nĩ middle class ndarĩ sawa nĩ mũthĩni no ndenda gũikara mũndũ wa membre kamĩtĩ kona area icio mũthĩni ndenda gũikara ta gĩtonga kũrĩa mũgũtha ũrarĩithia ngui ũgĩragĩra ngui ciaku mahĩndĩ farmers agĩragĩra farmers orũraga bypass akĩrogotaga mahĩndĩ kĩrũ kĩa mbere nĩ thimũ rĩa mbere nĩ kwa wakaba mĩkinyi yothe nĩ ũigĩte ngerere hau mĩkinyi agerere hau atwarĩre ngui ciake ithe tiguo ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ mwandĩkwo kana e wĩra handũ hake nĩ yandĩkĩte by the way nĩ yandĩkĩte no ndaigaga atĩrĩrĩ yandĩkĩte no ndaigaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendaga rĩngĩ ngoya onokorwo nĩ wiki ta igĩrĩ ũguo ngahurũka nyendaga ngoya wiki ta igĩrĩ ngahurũka niĩ ngahurũka nĩ ũkũraga mũndũ nĩ wĩra nĩ ũkũraga mũndũ na mũndũ ahurũkaga athiaga kũ ti athiaga kũ hĩndĩ wakoragwo gĩaka gwake kana kamũgũnda aragũrĩte akoya ihinda rĩrĩa aramenya na koroga ena srambu kamũgũnda aragũrĩte ri kana aramenya atĩ nĩ arakoroga rĩ ena kaburati arambatia rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo akwĩraga nĩ agakĩ wiki igĩrĩ nĩ wiki igĩrĩ cia gwĩka atĩa cia kũhurũka ti kũhurũka ndarĩ kũhurũka akĩhurũka ũmũkora nĩwe wĩna rori nĩwe wĩna rori yes nĩwe wĩna rori hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ ata aragĩrĩra kagoto na akegĩrĩra mũthanga na hĩndĩ arakwĩra obu ndaigire nyambe njoe karũtha rĩu ndũngĩkora niĩ no kũhũmũka kũhũmũka kũrĩkũ endagia mbaũ kana kona hardware hokaigua okorwo nĩ mũndũ ta makoragwo mandĩkĩtwo ũkaigua mũndũ agĩkwĩra atĩ nĩ ndĩraigire ona niĩ nyambe hurũke kidogo nyambe njikĩrie nĩ nyambe njikĩrie wĩra naguo na ndũto ũkĩũraga mũndũ ũgacoka ũkamũigua rĩ arahanda tũnyondore kũrĩa kĩrĩ nyaga eka mũgũnda ena kwa hau athiĩte kũhanda matunda ma thakame nĩguo atindaga athindaga kũu ũiguaga ona akwĩra atĩrĩrĩ ũkaigua akwĩra atĩ niĩ rũtha rũu by the way ona maita maingĩ rũtakĩndeithagia niĩ ona itakĩhũmũkaga tarĩu niĩ ndĩrarĩ na kĩrĩ nyaga he handũ ndagũrire kamũgũnda ĩka ĩmwe rĩu nĩ kwamba gũkairiga na gũcoka rĩu ningĩ kũhanda mbegũ cia kĩrĩa cia tree tomato niĩ ndĩrahandaga by the way agatuonera gũcoka gũikare tondũ approximate nakuo tondũ itikaraga mũno icio nacio rĩ no ndute ngonia cigana onakuo rĩu rĩambĩrĩria gwĩka mathabu ma mbia na aroete rũtha athiĩ gathũmwe aroete rũtha akahurũke biũ by the way aroete rũtha akahũmũke
no riu ni kuri riri andu aria riu ndakwira atiri makoragwo mekiriire ati mundu ucio by the way auga ni kuhuruka yes auga ni kuhuruka iyo nakora nie riu nie kuma muthenya muna nginya rina ri nie no nginjatha no kwaga kunyita nginya na kuhoria thimu mundu ucio kana hihi agakorwo ni ahingurire no aroya iria cia bata and then from there yes onoko ndari kundu eguthie onoko ni kuu riu mucii ya tuike atia mucii uigwa ngura atiriri nio ndirigite kuma nja wa gate yo goko nie ndirohia tokuhorera riu guku guo ona by the way ona kona ndirakena muno by the way tondu riu nyina wa andu mwakindigeire mwiritu wa wira ngakena muno ni ndirambia ku experience new kind of food ari akiri arenda yes oi kira kauga ndugira kena yes eko no ri withui plus andu a memburi na andu a mugutha mundu wathie rutha na ari agetha opposite ya mugutha hetagwo atia kuria gimbo gacha kuria kiria wetagwo ukombozi ukombozi ucoke riu ningi uruge mwena ucio wa ukombozi yes he mwena ungi wina hau na muhasibu mundu agaga rutha ni wenda guthie wiki igiri rutha kana wayo ribu wira-ini thiku 21 mundu ucio taru gukiri andu by the way na ni ukora mundu ucio ni mwandike kana eka wira-ini gake hindi no riu kwaura niguo ati niguo oya rutha oya rutha toka ngugwa atiriri nyandiregua ta ndi murwaru amuria niki na ithu ugikoretwo i rutha rutha no ikora ni marigo ndirahandaga metaga plantain ara eka mugunda kanuthu eka ara marigo kana ciumba cia nguku arakaga ndenda kwambiria kuriithia nguku uthie kuhuruka aza middle class ugwa mundu angora atiriri rĩngĩ okorwo nĩ arahurũkire thikũ ithatũ cia mũico na ti kũhurũka tondũ ĩrarĩ weekend no kũnyua aranyuaga no kũndũ atanathi ona igua kwa andũ marathiĩ Cape Town yes ukaigua mathiĩ kũrĩa Seychelles yes mũndũ ũcio nĩ athiĩ kũrĩa Mauritius mũndũ ũcio Britain yes ogwika ati by the way South Africa macio Spain yes kuni kwa mundu ucio ari ati na arathie mweri mugimanga kana iri athie guthumwa na ndarathie na mundu ari o wiki athie kuhumuka yes ndari na maundu maingi we aca no ithui ni undu wa kwiyenda ri tondu twendete muno ri elivu no ni iko ni uramenyire urahanda hasi eka mugunda watigeirwo ni baba wanyu eri uroni uthio kahande hasi kana ugakoragwo kwa ni kwandikitwo no ni uri ka biashara utindaga hau riu ni uri ka hardware no roka hau riu ni uraroka ngerero tha kuria riu ndikagiwa nyambe ngirora gukura guikaraga riu ni ndokaga haha mama nake riu ngatigirira akiaria na andu kuria birudi mama ona no kori ngia mucii riu ona no gwikitie hau yes agakwira riu nake omutaithateithie nake tondu we no wathie rutha ri omutaithateithie haria riu he no wi hau ono gwa we munogu ai mundu very tired na nikio igua andu merwo ri ucio ni arahurukire huruke horo ono konda na huruko horo ni arahurukire ni ukwirwo gwe tondu wa riri yes for heaven's sake hatakiri handu wonaga ha guthumwira na hari ona tungiuga ni guthumwa ri okonde weekend you are up and down mara ni mothoni mara ni mohiki mara ni micemanio maranga ni ndui you are up and down na tumaundu twaku here and there yes nduko turia nogu muno ono kora wita kunoga ona gukira rucini kuo kwenye kwambiriria mihango ri rucini ukiambiriria mihango ndio raigwa mundu wa gatundu Spain yes ngana kora riu gukuriera riu guku ni riega kamwira guku era ire kiuro na ngoda kuroka heto mari guku umuragi atiriri kaurire ku
tondu ringi mutikirigite kuona na ringi ni kanitha-ini ndakirigite guka ukaigua kwira I've been away ngoretwo ndi akindu around 2 months ngoretwo kuria Mauritius by the way na wakamuria business akwa no ti biashara by the way nilikuwa tu nimeenda tu kupumzika mwiri wakwa ni nyendaga ringi ketha mieri iri hari mwaka ari kuhumuka in fact this time by the way I went with Rose ni muka ukamuria na heri ndio ndwa gutuika surprise ndire wacoka waririkana ng'ombe cia gwitire mahutire ukamuria atiriri eka biashara urora gatairia ukamuria atiriri na githito nginya ukorwo you spent a lot ko akora atiriri no by the way tari mweri ucio by the way turaikarie na nuthuri we spent around 600,000 and we were comfortably by the way 600,000 yes twina Rose by the way okakiro guo riu okainuka ngirima matanda tu okainuka okera mukagu atiriri andu ni makegire mundu no anyite ngirima kana matanda tu inyitanite amwe uthie ati mwathi na mukaguo raya ati holiday tu na gutire biashara mwathie na mutina hora ka biashara ona kamwe ndacinyita ta icio ingi cinyito nyambe ngure mixer ya gutukania irio cia ng'ombe eko utakupa kazi okera kambika vuko ka pesa nini kagerage mauti kagerage ng'ombe ciaku mauti aidio irathi kwira mutumia gwandu ni makegire mutumia nake guthikiriria oguo ri athikiriria mutumia ucio ngi kuria aratwaritwo na we ginya woyaga rutha nigetha we Naikuru kumutwara Naikuru ni uthoni ti ati ni undu wa mubangira ni uthoni muratira ni uthoni utangitira na mugakoma kundu cheap kwa 1,500 utare breakfast the mahiu ukamura tondu tuonawe ngari-ini akira gukira tugathi gwithambira mbere tuthambire mbere ninge mundu angikira tunywe gacai ona no tuthie factory tugure gacai kare gakabuyu gagakombe sagio cai na indathi tukinye maguthie muci mathaa matatu no ngake na tutikire na ciana tigũthikĩrĩraga gũkorwo twakinya nĩwe ũgũthikĩrĩirie rĩu ũcio wamũthambirie meciria rĩu agwĩtĩkagia we wĩkarutie ngĩ we ũramuonithia ũrĩa 600,000 itangĩowo nĩ mũndũ ahũthĩre athiĩ rũraya aka-enjoy aka-enjoy urageria kumuonia ni mundu mukigu muno ati no ciringi 600,000 ati arehe na tikindu agura na kumuonagia ka mundu ucio ni akona Jesu igororia your wife higoma na kuona okihiko kio makite maria kwaria na muka wega kudura watara kwa kanu wa brain washire your wife aukaga nge you are just another cult otigethia kumuria kana na kuona Jesu atige kuria we ginya maono maria ari na mothe hakiri-ini ciake na maundu mega ata bangira muturire wake ritwa wangiri yake nduri handu we uyu uwi kuhuruka aca nitakuga atia how do you yes uhuruka atoraga okagira 6 nigetha akorwo handu ahingurite handu ya by 7:30 we ndu kuhuruka ni kuga atia we ngari ya wira na kuonithia andu utangiruta wira ndungiria na ndoguo kuhuruka wa matindekereirie nake agigwitikia ona kwamwira baithe andu ni mangigia ni maku ni gukiga tari utaithi tugicitama ita imagine na no hena indo iria kwega handu ya ini iratinda ikiurio ma exactly ona twakuiga no tuigagia twambagiria tugura macini ya gutukania rangi twetukanagiria rangi bajeria GDC magagwita because majiri ni magagwita koe johoro koe johoro turamuriaga eno imuria kana no monanaga na mundu gwitwo vita yes ura muria
no mwana na ana vita kongo ndukimwaragirie na mwari by the way na kwa kindu kirito nigetha by the nigetha riri haria handi we ari twararamie tukorwo na mwena wa cuma tukorwo na mwena wa cuma yes na kwa ni kwahoteka by the way ta ningiraga ngeuria atiriri mugunda uyu wothe by the way na ndingai utuhete ri ta imagine uhandite mahua mahua aria kenda no tuige nyumba cia nguku ni yo wife wa muthambirie meciria pio onake onaga pia ndarige keno kenge onaga tiga kuruta ira tangari utire kuhuruka utire guthomwa utire ona rimwe utire hau ni hore ndiro kahuruka ri andu makauga atiriri ti guku arakuire ni arahurukire ucio ni arahurukire tondu we you are known you are known nduri muthenya ono mwe thino wa mathaa 24 mathaa ma kuhuruka ni ukiria yes na witoro na nginya kiria na iroto nyingi urotaga wi wira-ini Tiwe Spain okay deme sumarikiro Tiwe Spain raini zingine zinatokaga in the brain. Yeah, sometimes you and lonely. The brain inakutiriki tu. Yeah. Ni alago twalijeria nako. Tona le brain ne mobile we ndi kola goyetha yuka undukeho. Brain ne daga. Kabia ugonia maundu riu nega kuonia ginya kurema wala yes kwese mundu arago kweneke ukigowe watago na ndu neciria ri nikuga ndikuoneka kuronekana wega ati we uguo wekire tiguo koguo gwe kana wagire gwika uguo wagire gwika yes he undu ungi kwagirwo gwika waga nikuga mundu angiro na no the brain tigero kenge igaguconorithia nginya mbere ya andu yes kagwa baba ni baba nyura kwira hau murio nawe ri hau hau ndino na to ahudira kiombo newe waika wakora ya brain yaku twehoni kana twea agoni no wenda ndukenjera hora twehoni especially ukikorwo wi no ndu imbere yaku kundu especially tumarutare tukaringine challenging yes tondu ringine ringi the brain hau tu ikwire kurikana ora guthimite we ne brain irakwira kurikana ora guthimite we kiwango hario kinyaga hario kinyaga ni hana hau hangi urenda guthi ndungikinya ne brain irakwira na ndio by the na ringi ni undu urekereirio kana undu ungiguteithia kana ukugune na nikiona ni kuri andu tu ukaiguaga kau ni kanya ekiri atia ateire an opportunity kana kamuhitukire an opportunity because ando jua githugu ati he was raking his brains kazi kujua magwana githugu ni tikuga ati ndunahe brain ndunahe hakiri cia kukanya ga gukwira undu ungi tigo uria wiho ukamera hehe yako ni na shortcut wa shortcut brain ni la gwiciria brain na especially na ekaga we kalega gwiciria build yeah aleke ndo mekoraga meru we ukario waingiriria ati aru how did I get here but wait yes wait how did I get here the wishes marigireti we are horses yes Vegas wood right ne brain yekeraga guthie build tondu no agirire riri undu wothe orambia ri ni wagi gukuyuria hatima yes nitiguo wiuria hatima mwisho wake ni nini no na brain ndireka guthie na hau no ikarathi no acemania na arata ni mwakenanira muno makiria na no mwi hamwe nao na riu we gwaku ri still ri ni mweri 14 nduri hite rent yes brain igakwira ati ona icio wena cio muko ri to tijiganu ona tijiganu
nä brain irakwira Aiko titigandu reke ali uretera handu ngikona ingi. ikarega gukwira atiriri ti njiganu ndwanyita ikarega ti njiganu no kono wacionokia ri nä å ngä kongerera tå ngä tå nini ciäke atä cigane no ĩrengagĩra mwaki hau ĩkarengera mwaki hau tũu ũgeka atĩa ũkanyora rũciũ gwakĩa rĩ rĩngĩ ciuma 1000 kana 5 rĩ gwakĩa rĩ na rendi yaku nĩ 10,000 rĩ rendi yaku nĩ 10,000 ũgacemania na ingĩ 6 kana 7 hakiri gakwĩra atĩrĩrĩ nĩwona rĩu koire ithatũ ndũnanyua rĩ nĩũkĩigania cia kũrĩa rendi nĩũkĩigania cia kũrĩa rendi one nĩguo brendi yaku Luego kumioragia ciuria. Tondu before you commit yourself. Yes. Tondu ringi wana muingi muno. Nirega agukira handu. Kwaje kuona ikeno. Timejathira uri. Ona nekenaga muno. Buri kuona ikeno. Kenaga karigane. Nikuruta wira. Wana muingi muno waje kuona ikeno. Yone uri musuba. Ayadala tapala kena. Yes. Na ndo aya rudike na umemwe loyo brain yo na switch off tu ikeno switch aga modu aya tu happiness ona ikiraga kwa thimu ya tu ikihura go brain to ndenda undu ungi bio ndire ari egwa ndukoe mihinyo mihorie tigainegene ndukoe riu uri gugwitaga na ni undu wa bata muno gugwitagira ri we okumwira atiri Kaga ndira kigwa gathimo kaigwa gathimo kaitara kira andu harari na indegene muno muno makiria na ngozi agakoigwa kwira na nikawira ndiragwetagira ka muthuri ungi haha no ni turakeire kama ararihirie twerofu na ri ko nyandikire message Igo brain alegeta wira wayo. Acha brain tikwega wira wayo. Era tuikire transfixed. Yes. Idhorine. Eko idhorine. Ya koria. Brain yo ana mwingi muno. Tukanageria koria cino ciko ngaya hiro andu. Choka kona musibora igerero. Akire koria riu. Kuhingo muthenya umwe tukaigirira toyo. Achoka gakwira ati ndokiririe cio wake fatana ithiti urio. Oh what? Yes. No wega wikara gukimiuragia tondu ringi na ringi kuonagia ati muturire ni muritu. Where else is not? Yes. Ega kuonia we wika, where you are not. Yes. Ega kuonia ndu tamakumenete, where else atiro na mundu wicuri na. Ono ke mundu weci horo waku. Ti mundu weci horo waku. Ega kuonia wina thu nyingi. Ega kuonia wina thu nyingi. Yes. Na kwaja na brain ne funny. Ne entertainaga brain ingi ihana tacio tayo yes entertainaga brain ingi ihana tayo ukaiwa ka taru no ko ona ndirahurira katana ndirajoera thimu oguo tu ndirahurira katana ndirekatia ndirajoera thimu ukamuria kare ati urenda kumwira ona ndirerete saimo amwire kaundu ndirendaga na ndirekatia ndaroya aya brain yake kaugate ndo ile kwiragwo na tondu ihana oteno ri tara werwo thimu kaigatiriri ucio ne saima athukageria ndo maundu mothe no wala mwerie na gakwere thimu kuma ndungihura acha tondu ni entertain brain yake ihana otayo yes kogo ndungihura from there na ukabereria riu kumena saimo for nothing yes ugacoka riu ihinda ringi thaa ingiri ino thimu warora ukona ni yakata muthuri ni ngucokete handu kamucemanio-ini niho njumanĩkĩte ũkuoyagira ki ni ndona ni kunjethete ũkuaga atĩa akiuga bla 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 brain ikambia kuga atĩrĩrĩ aka mũndũ ũcio ndaima mũrũ na cimunakoragwo no ko ni mũndũ ndangĩnjokeria thimũ yakwa brain nĩ endaga gũikara ĩkĩroragwo na ĩkoragio ciũria na ndimenyaga yũragio nũ Yagukurio no. Cia nĩ ngoro. Ngoro ndĩngĩhota kũria brain. Ĩ mwĩrĩ. Body. Diresi. Body ndũrĩ nayo brain yako ya gwĩtwarithĩria ũrimũ-inĩ rĩu. Mwĩrĩ nĩ hinya wagaga. Brain ĩramwĩrĩ kaconge. Twende. Mwĩrĩ no wagire hinya. Mwĩrĩ no wagire hinya.
Tarambueleke kirundo. Ino mwiri. Mwiri ndo wata kuitiria mwiri. Diwe, eno hathirwo eno. Mwiri ngwisi ano rohoke ota kumikuma. Ewe ugo tibuo. Toria muraika Mikaeli aguthukiire mucukani. No riu anything else. Ai. Ai, mwiri. Uko hivi. Ona ngoro Nego, que é, point umuthi tugukorwo tukiaria uhoro wa guturwo kwa mugongo na ndari uhoro wa mugongo gukorwo ngiaria uhoro wa mugongo uyu haha twahagira mushifi na haria tugaga niho njikariro ni ndoka na mbica haha Man Simon iria ratuonia uria mugongo koragwo hana andu aingi na makoragwo ni guturwo kwa mugongo ni tondu ni gukoragwo na mathina maingi muno maria tuhuraga mbica tugakorwo tukiona andu ni maraturwo ni mugongo hindi ria uraturwo ni mugongo no nginya ureigua ta waturwo ni maguru kuria kianda koguo guturwo kwa mugongo ni guciaraga guturwo kwa maguru riu twiyuria atiriri niki gikoragwo gikirehe thina wa guturwo kwa mugongo ngerio horo wa mugongo ni uria twitaga the lumbar sacral region ukoragwo ukunikiirwo ni nyama nyingi na ndora magikoragwo marathimitwo na iria tukiugaga honge ndunguri acio nio makoragwo methina-ini muno ni tondu nyama icio ni igiaga na kindu gitagwo kunyitana kwa nyama icio tugitaga na githungu muscle spasms koguo ni ukona mundu ni athia hurwo mbica erwo mugongo wake uratura ni tondu wa kindu gitagwo muscle spasms gutura kwa mugongo ni undu wa kindu kiretwo muscle spasm ri ni kuonania nyama iria ikoragwo ikomeire mugongo ri ni inyitanite kunyitana ni kuonania they are not flexible koguo ni kio igukorwo igiturithia hindi ria cianyitana ikomagira iria twitaga tuhindi tondu mugongo ni ukoragwo thondeketwo ni tuhindi aria maratwirorera online mangihota kuona mbica ino twinayo haha ri mugongo ukoragwo thondeketwo ni tuhindi turia tukoragwo tukifuatana kamwe twiri tutatu thiini wa mugongo ucio turaria uhoro waguo ri tugaga L1 L2 L3 all the way to L5 na ni hari ria itagwo the sacrum ukona handikwo S tuhindi tu tutikoragwo tunyitanite hamwe ni hakoragwo gatagati na kindu twitaga the disc kuringana uria marerorera disc ni weno disc wera wayo ni gutuma tuhindi tutu tutikariane auria uguthie ukurite ri tuhindi turia netuo ni tukuraga ndauga in age miaka-ini ya 40 50 60 tuhindi turia ni twikaga twa gukura twakura tukanyitana riu tukahihinya iria itagwo the disc disc nayo ya hihinywo ni guthunuka ithunukaga koguo riu twina condition ingi iria gukorwo igituturithia mugongo kuriana gwa tuhindi turia either turariana ni tondu wa ukuru condition twitaga degenerative disease kana egukorwo ikiriana ni tondu the bulging disc ni yakihiriria iria twitaga the nerve auria bicho itwira atuonia ici haha ititagwo the nerve roots nicio ikoragwo igithie kuria maguru-ini nicio ikoragwo igitwara kiria tugaga signal ati ingigukunya ri kwe waya iria igutwara information kuria thiini cionania ati ni wakunywo nicio itwikaga cia gukomerwo ni iria tureta bulging disc so hindi ria nerve icio cia komerwo ri ni tuguturwo ni mugongo ingikomera mugongo wi wothe miena yeri ri ni iguthie cikuruke nginya kuria maguru-ini tutwike aguturwo nginya ni maguru so ni tuona maundu meri maria mangikorwo magituma tuturwo ni mugongo wa mbere tuga ni kindu kiretwo muscle spasm na twahura mbica ni tuonaga na tuga muscle spasm ni kuhihinyana kwa nyama number 2 tuga ni disc ingikorwo ni ikomeirwo kira tuga degenerative disease kana igakorwo ithunukite iria tuga bulging disc cia thunuka igakora nerve ikamihihinya koguo tugaturwo ni mugongo na tugatwika aguturwo ni maguru kaundu kangi kangikorwo gakirehe thina uyu ni iria tugaga arthritis ya munyiginyigi last time our
kana previous lessons tukoretwo kiario horo wa arthritis uria koragwo ikinyita mahindi maya mangi ona mahindi maya ma mugongo ri ona mo ni magiaga kira twitaga arthritis na arthritis ino tugire ni ira tugaga ya wear and tear kurika kwa joint iria ciarika andu aya ni matuikaga aguturwo ni mugongo riu andu mangianjia kunjuria atiriri ndagitari niki gikosaga kuturwo kana niki kirereha mugongo uyu ture one ni sitting posture uria tuikaraga Man Simon jo tidaga wikarite tani o kuria office mathaa maingi turaikara thi hindira waikara thi for a long period of time ukoragwo ukinogia nyama iria cia mugongo so guikara thi for a long period of time utagweka exercise ni ugukorwo ugiturwo ni mugongo another cause ni kuinamirira Man Simon twagirirwo ni kuinama atia tondu andu aingi kaingi matindaga makiinamirira nigetha moe mirigo kana nigetha marime ona kana nigetha moe kindu kithi wagirwo ni gukunja maru maku wakunja maru maku ri woinamie mugongo but wonaga mundu ainamaga straight wainama straight mugongo ria ni kwenyuka wenyukaga riria uretua gukira ri na ni ukuite kindu kiritu ri uthiaga ukaguthana koguo tonaga andu aingi maturagwo ni mugongo after kuruta wira murito uria woinamirire for a long period of time kana woya indo ndito na haha hakoya indo nditore ni kwenda kuingirira andu aria metagwo akua aria matukuagira mirigo kuria thoko-ini wonaga mundu ucio areguguma akoya ngonia ya kilo 100 ya waru akaigirira ciande mundu ucio ria muico ni agaturwo ni mugongo uyu wa njikariro kana aturwo ni mugongo uria tugaga wa makano wa haha githuri-ini kana ciande-ini koguo ni tugayanage mawira riria turoya mirigo mirito riu oguo niguo tukoragwo na riria wagia mathina maya ma mugongo ri tariu mauga ndauga ma disc na gukorwo gikomerwo ni maundu ni dariri iriku ukoragwo ukiigua apart from gukorwo ukiigua ruo Nuonaga mundu ni oka thibitari akauga nie ndiraigua ruo mugongo no ni ndiraganda maguru wamwira ni tuthi tuhure mbica ri agakuria tuhure mbica ya mugongo ri agakuria urahura mbica ya mugongo na ni ndakwira ni maguru maratura kira gitumaga tuhure mbica eno ri ni undu wa kiria ndauga nerve distribution he nerve ria nene muno thiini wa mugongo iria ikoragwo igithie thiini wa maguru maitu nerve tukoragwo tukimita the sciatic nerve andu aingi iyo niyo ikoragwo affected so ne komagiro ne nyama iria tugaga cia guthecwo cindano iria twitaga the gluteus muscles no ikorwo ikomeirwo ni iria twitaga the thigh muscles ne nyingi ugana mundu ucio riu ni araturwo ni kuguru gwi guothe na ndauga kuguru ri kuma ruhonge-ini guikuruka kuria ciero-ini kana agakorwo agiturwo ni ciero mbere na thutha kana karia twitaga gakero ona kuria ndira-ini so oguo niguo tuonaga mathina maya maguturwo ni mugongo na magaciara mathina mangi ta makuganda kuhia maguru gukorwo kiigua heho kuria maguru-ini hindi ria nerve cia komerwo kuria mugongo-ini good asante sana angikorwo ina kiuria no urie kuhitukira 20014 nigetha ndagitari ni gucokerio roha muthenya wa umuthi turakiaria uhoro wa mathina ma mugongo na andu aria wauga muthia magacungiririo uhoro wa mathina ma na ruo rwa migongo ni andu acio makioyaga indo ndito na twina andu aingi twacio akua kwa andu me mijengo-ini exactly mafundi yes acio nao na ndikeka hihi ukigucia indo kana no gucungiririo horo tocio ona kugucia no gucungagiriria no tugaga hari uruti wa wira ri tugaga hari push and pull pull is better gukira push tondu wa pull ni kugucia ugukorwo kiimvumiria tugaga core muscles cianda no hindiria wa push urahuthira muscles cia mugongo koguo hau kafago pull gukira push thank you na tugicokereria tondu tugucokereria ni tugukiambia kwiyuria hihi kana ni kuri taru kwi tumathina andu makoragwo na tuo tariu no wari horo wa guikara thi ndureka exercise and all that na mathina macio muthia magacungiriria gukorwa hi thina ucio no aneneha na ni kuri andu aria nao
taru no wikore tuge to muthi muruti waku wa wira ndari kuo na no wafoco kuruta tumawira turitu we the following day nduri handu hatara gutura riu no wega ni tugukorwo tukirora level mwena ucio nigetha tumenye kana hihi maundu tatu gwikora ati ni ureka kaundu rita riri ugacoka gatigana nako kana undu ucio naguo no ucungiririe mwisho kugia na thina wa mugongo. Twina ndagitari Ann Kamunge no atutariria kire gigituma mundu akorwo agiturwo ni kindu gitagwo mugongo wari horo wa spasm. Yes, muscle spasm twauga ni kunyitana kwa nyama iria. Exactly, yeah. Wari uhoro wa mahindi momene, yeah, ukorwo ni makomanira ni mambia kuriana ucio no thina ungi, yeah, na mathina ma migongo reke tuge matikoragwo me manini kana maguturwo ni mahindi. Ni kuri andu maturagwo ni mahindi utuko makoma ukaigua mundu ucio muthenya atinda wega no hari igirira gitanda-ini riu makambania na mugongo makajia gutura muno. Yes, good. Kiuria kiega muno Man Saimo ati andu aingi ni maturagwo ni mugongo utuko. Kosi ya guturwo ni mugongo utuko ri there are so many, yes, but gwaria horo wa taitha tuguo. One ni mattress iria mundu uyu arakomera. Mattress yothe urakomera igakorwo ikihomboya ri kuhomboya ni gukorwo ikiiga kugia na irima ri ni guguturithia mugongo. Gitumi niki hindi ria wakoma flat wagirwo ni gukorwo wina kiria twitaga balance ya the spine. Koguo haria hothe ye yuna igiaga na curvature hau riu niho hagia na concentration ya the nerve no ikorwo ikomeirwo na nyama iria ukomeire. So ni ndauga ati no mattress iria ukomeire ingikorwo ni irahomboya no ikorwo igiguturithia mugongo. Now no ukorwo wina mathina mangi ate riria we muthenya ukiruta wira ri ni toreka exercise. Koguo riria urithie gukoma ri nyama iria icokanirire ri inyitane ri ni uguturwo ni mugongo. But now the main reason iria itumaga mugongo uturio tukuri nino nejugire mugongo uyu ni uri kindu gitagwo the disc. Yes, disc ikoragwo ikiact ta cushion kana ni wegiragia friction na igatuma mugongo uri ukorwo uria twitaga the spine ukorwo we very flexible. Disc iria ikoragwo like a sponge. Kindu sponge ni kindu kigucagia mai na disc iria irekorwo inyuire mai ma kuigana ikaiba muno igakuhiriria iria tureta the nerve roots. Yes, very good. Uhoro wa mugongo na hihi maundu mena tukiuga kana mathina maria tugaga ni hereditary. Riu hau ni haria riu tukuga uhoro wa arthritis. Tugaga arthritis ni yonekaga thiini wa families. Shosho wanyu guka wanyu angikorwo nayo ona ino ikorwo wina candidate. It's true guturwo kwa mugongo ni undu wa arthritis ingikorwo i thiini wa family no iturithie migongo thiini wa family. Another thing, guturwo kwa mugongo tiga ni mathina maya ndaria ri ni kuri other causes. Kuringana na mbica ino njokire nayo haha ri mugongo uyu no guo koragwo nyitite na iria twitaga the pelvic muscles kana iria twitaga the pelvic girdle. Ni ekoragwo nyitite iria kana ekoragwo just 1 cm next kuri mugongo uyu wa kianda. Koguo rira wagia mai maingi momuri no maguturithie mugongo. Another thing tari thiini wa tumia guturwo kwa mugongo ri ni kuri ni iria twitaga reproductive organs igikorwo ina thina ta condition twitaga PIDs, pelvic inflammatory diseases. Icio inyitaga njirere ya mutumia yociari specifically ria twitaga the uterus igatuika ya kuiba na yakiiba tondu irio next na mugongo ri ari mutumia ucio ni aguturwo ni mugongo. So nikio kuona airetu anini maybe ti akuru but still ni maroka magicomplainaga ni maraturwo ni mugongo. Now guturwo kwa mugongo ni undu wa indo citureta pelvic inflammatory diseases ri ruo ru rutikoragwo rwi localized ni kuga rutire mugongo uyu thutha peke yake ni uriungaga rugoka na guku mbere haha tugaga kinena-ini na gikuyu. So ruo rukuma hau. Indo ingi igikorwo igiturithia mugongo ni kaundu twitaga UTIs, urinary tract infections. Koguo icio ni tucionaga kuri ciana, tugaciona kuri arume, tugaciona kuri atumia. So nikio tugaga infection ciothe ciagirwo ni guthondekwo on time tondu no irehaga mathina mangi thiini wa mwiri.
okorwo nĩ ta thĩna ta wa endometriosis airĩtu arĩa magĩaga period na ruo no ĩrĩturithia mũgongo. So gũturwo kwa mũgongo to gũkorwo wĩna thĩna wa disc to gũkorwo wĩna thĩna ta wa arthritis twĩ ta ndagĩtarĩ nĩ tũthiaga deeper nĩgetha tuone mathĩna mangĩkorwo magĩciarithia thĩna ta ũyũ wa gũturwo nĩ mũgongo. Tũtanaingĩra kĩũria-inĩ gĩkĩ rĩ nĩ ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ mawĩra tũngĩkorwo tũkĩruta na makorwo magĩcũngĩrĩria gũturwo kwa mũgongo. Tugire gwĩka exercise nĩ teithagĩrĩria ku relax muscles. Rĩu nĩ wonaga andũ angĩ aturwo hanini rĩ agathiĩ ageka iria twĩtaga strenuous exercises ta gũthiĩ gym akanjia ku lift kana kuoya weight nĩ arĩturwo nĩ mũgongo. So activities iria twĩkaga mĩrimũ ĩngĩ no ikorwo igĩturithia mũgongo ũyũ. Nĩguo. Good. Na ng'aragu imwe rĩ mũgongo nĩ ũturaga. Okay, straight to the point. Kĩũria kĩu kũrĩa guothe ndanathiĩ nĩ kĩũragio. Very good. Ndaiga ngũkĩũria haha mũthia-inĩ nĩgetha ngũhe ndagĩka ĩmwe tu ũkorwo wagĩcokia. Nake ndagĩtarĩ akoragwo mũũgĩ. Now kĩũria kĩu ngũgĩcokia in a very medical way. When you're doing that action tugaga nĩ go play sex. Yes. Involvaga the production and distribution ya kĩndũ gĩtagwo hormones. Harĩa atumia nĩ estrogen, harĩa arume nĩ kĩndũ gĩtagwo testosterone. Yes. Estrogen relaxaga muscles. So waka kaũndũ kau rĩ nĩ relaxaga muscles. Koguo mũgongo nĩ relaxaga. That is one. Yes. Another thing, it's an exercise depending na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmĩka. Being an exercise nĩ ũra exercise muscles iria. Koguo mũndũ ũngĩkorwo knowledge. Okay. Ndathomithirio. Yes. Koguo ti myth. It's not a myth. Ni sawa. Tũkũragĩria andũ ta 3,000. All right, that's okay. Nĩ tũkũragĩria andũ ta 3,000 arĩa makoretwo na ka problem kau. Rĩu rĩ twagũka tũkĩrĩ wacerere na twambĩrĩrie tũrĩ wacerere na ndĩrona ciũria nyingĩ mũno he mũndũ ũroria kana no ahone muscle spasm kana no ihone. Reke njokie kĩũria kĩu gĩthoma icio ingĩ. On muscle spasms, to kunyua dawa iria ciĩtagwo muscle relaxants. Harĩa ha physiotherapy tugaga in the treatment ya mathĩna ma mahĩndĩ rĩ 3 people are involved. Ndagĩtarĩ wa ku make the diagnosis na ndagĩtarĩ wa mazoezi. Na ndagĩtarĩ wa mazoezi tu wa gym nĩ ndagĩtarĩ arĩa tugaga metagwo a physiotherapy. So physiotherapy nĩo marĩ kũmoya magwĩkithie exercise nyama iria irekanie. Yes. Very good. He mũndũ ũkũrĩtie ũhoro wa matereba mũno especially arĩa tugaga matereba marori tumetaga long track drivers, long distance drivers. Acio nĩo matic nerve. Koguo arũme nĩ maturagwo na makagĩa na kũganda kwa magũrũ. Thank you. Good. Asante sana na ndikuona tatwe na ndagĩka ĩngĩ ĩmwe ya kũthiĩ na mbere na we tũtacoketie kĩũria gĩaku ciũria ciothe ndagĩtarĩ tũgacokia Wednesday no ĩngĩ tũkinyanĩria tondũ ndĩrona ciũria nĩ nyingĩ mũno andũ mena mathĩna especially makonainie na mĩgongo no auga ona arĩa mena mathĩna maingĩ nĩ andũ aya young mena mathĩna na Ngai mũkĩrutaga wĩra wanyu nake Ngai ndagũkĩruta wĩra wake nĩ wa kũmateithia. Asante sana. Thank you. Next time. Thank you.